Thutha wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri kwanĩrĩra atĩ nĩ athama mwahũ-inĩ wa kĩama kĩa DCP na atĩ kũrutithania wĩra na thirikari, rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kũheana mũrũgamo wakĩo wĩgiĩ mamwe ma maũndũ marĩa Koimbũri aragwetire. Niĩ nguĩte na kĩama gĩkĩ ngakua nawe ngakorwo ngĩona mathĩna maingĩ ngahingũrĩrwo thitango nyingĩ. DCP yugĩte atĩ Koimbũri ndarĩ akorwo arĩ mũmemba wa kĩama kĩu kana gwĩkuruhania na mĩhang'o yakĩo, na atĩ ona ndarĩ onekana mĩcemanio-inĩ oro yothe ya kĩama, na ona mũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ erĩgĩte gwĩkĩrĩra nganja mũrũgamo wa Koimbũri nĩ ũrĩkũ kĩũteti. Gũkũ Kĩambu-rĩ no karũgano ga thũng'ũ ndangĩgũrĩka ciange Koimbũri hau nĩ akiraga rĩmwe ngarigwo arakira nĩkĩ. Hĩndĩ ciothe wathiĩ opposition-rĩ nĩ ũhũragwo mũno nĩ thirikari. So again nĩ hinya kũ differentiate kana na watongoria acio marora nĩ ũngĩkorwo ũtindĩkĩtwo mũno nĩ thirikari ũkona atĩrĩrĩ handũ ha gũkĩũrĩra hau njũragwo ngĩtetera mũndũ ũcio-rĩ reke ngĩgeria gũtuĩka a bit neutral. Koimbũri nĩwe mũtongoria wa ica ikuhĩ kuma kĩrĩma-inĩ kweherera Gachagua thutha wa gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga kwanĩrĩra atĩ akũrutithania wĩra na thirikari, oro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba. Na hii mambo si ni kuendelea. Your Excellency, kulingana tuliongea na wewe juzi ukaniambia ulipoangalia rekodi the last time you checked. Thameno ya atongoria arĩa makoretwo marĩ athiriti ya Gachagua rĩu ĩtigĩte kĩũria gĩa kana Gachagua no arũmĩtie uge wake kĩrĩma-inĩ kana nĩ kũgĩte na mũthingithio wa kĩũteti. Na twĩna ihinda iritũ mũno no Ngai nĩ akundeithia na tũkarĩkia na thabarĩ-rĩ onokorwo nĩ 10-rĩ nĩ ngũiganĩra. Rigathĩ no akorwo akĩehererwo tondũ atongoria arĩa marathiĩ ho-rĩ rĩngĩ ideology iria mangĩenda cikorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya-rĩ nĩ marona hihi tatarĩ we the right person wa kũhota develop ideology iria marenda. Gachagua ugĩte atĩ atongoria mamũthiganĩte nĩ ũndũ wa mbeca iria mahetwo, ona gũtuĩka kũrĩ na kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria gĩa kana thameno ya atongoria no ĩhũthĩke kuonania mũrũgamo wa mũingĩ wa kĩrĩma kĩũteti. Ciothe nĩ mbeca mahetwo nĩ Ruto. No rĩu no nginya ũcarie gĩtũmi gĩa kweherera rũrĩrĩ. Acceptaga mbeca ũngĩona atĩ mbeca ici-rĩ rĩngĩ nĩ njega gũkĩra kĩrĩa ndĩrabuatĩte. Koguo unless ateti acio mararĩ mwena ũcio marabuatĩte self interest noho mũndũ angĩgũrwo na mbeca ciao. Niĩ ndingĩgũrĩka na wĩira wa ma ona kana William Ruto agũra andũ ndangĩgũra Mheshimiwa George Koimbũri tondũ niĩ ndĩ mũndũ waragia ma. Mũnjugũko ũyũ ũranjĩrĩria kuonekana kĩrĩma-inĩ ũraheana dalili atĩ Gachagua aya gũkorwo na gĩbarũa kĩritũ kĩmera-inĩ gĩkĩ ndama cirabangwo cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ngumuthurano hiyo ĩkĩonekana ta ĩngiumĩra gatagatĩ ga President William Ruto ũrĩa wambĩrĩirie gũcema kĩrĩma na kwĩhĩta atĩ ndakũrekia gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩamũikĩirie kura kwa ũingĩ, na ũguo nĩ gũtanyĩtwo atĩ thirikari yahota kũroria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kĩrĩma-inĩ kũgeria gũcenjia meciria ma mũingĩ. Kazi inaendelea ama hakuna kazi? Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20 ati haribu kwa mwaka moja? Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Urafiki tumejenga ama hatujajenga? Ndarora visits ciake-rĩ ndanacoka nĩ ũrĩa twendete, no nĩ aramenya atĩrĩrĩ kura iria ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩma-rĩ no agacibatara. Andũ nĩ matuĩte Ruto no nginya inũke, ũcio hau hatirĩ kĩũria, na nginya kĩrĩma o ũrĩa wonire kĩaumũrũrũka gĩgĩikĩria Ruto kura no gwĩka mũrũrũka kũmũingata. Rũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ n'ũcio mararehe ithuĩ tũrĩ mũng'ethanĩro tũtikama confuse. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ.